Nani anataka shetani yanguka? Inua mikono tuangushe shetani. Ona gutuika thĩ ng'ima gwa kahinda-inĩ gaka ikunĩkĩtwo nĩ kĩhuhũkanio gĩa corona na kĩrĩa kĩronekana kwĩhereria o riũa rĩomba igũrũ, mũrimũ wa mũkingo ũrĩa wahobanĩirie thĩ na mũrurumo mũnene na gũcoka kuonekana ta wacoka thĩ nĩ warahũkĩte na gũtuĩka ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ndari ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikĩonania gũkinyanĩria na rĩu a Kenya makinyeria milioni 1.5 nĩo manyitĩtwo nĩ virus cia mũrimũ ũyũ. You can say it that way, but you see even men who practice gay sex are at a higher rate of getting HIV. Women, they say they are at a higher rate of getting HIV because of the friction wakati wa sex. Ndio maana wanasema wanawake wanaweza pata sana. Lakini pia wanaume wanaweza pata, wale wanaume wanakuanga na anal sex, pia wanaweza pata. Their rate is higher. Again, due to that friction. Ndari kuma rũhonge-inĩ rwa gĩbũrũri rwa gũthĩngĩcĩra mũrimũ wa mũkingo na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩruo NASCOP rũkonania makĩria ma andũ 20,000 nĩo makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao mwaka mũthiru kaunti cia Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori, Kiambu, Kajiado, Mombasa, Kisii, Nairobi, Nakuru, Uasin Gishu na Kakamega ikiandĩkithia wongerereku wa arwaru 1,000 harĩ county. The women have more HIV than men. Alafu ile age sana sana tunaona ni 15 years to 49 years. When now people are the most sexually active. Hapo ndio tunaona the prevalence is very very high. Na tunaona inaendelea kwenda kwa teenagers. Before it was between 19 and 50, sasa tunaona ni 15 and 49. Polepole tusipojichunga tutaanza kuona hata watoto wa 12 years wanapata, because hii inakuja pamoja na teen pregnancy. Because there is a lot of unprotected sex amongst the youth, na hapo ndio shida inakuja. Watu wanaogopa sana mimba kuliko ukimwi. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati ga bũrũri ona gũtuĩka mũrimũ ũyũ ndũkoretwo gĩtherema na gĩtaro kĩnene, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gorgudi akoiga mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gatagati-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 39 nĩo maronekana kwĩhĩrwo makĩria, kaunti ya Kirinyaga ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere. Central branch ile county inaweza pata shida, inaweza kuwa ni Kirinyaga county, kwa sababu hata kwa sasa bado about 400 healthcare workers wamekuwa fired. So sijui watu wa Kirinyaga wanaenda wapi ku access hizi health services, because hata hivyo walikuwa wachache na sasa hata wamepungua zaidi. Gorgudi ona kũhana ũguo arauga kĩrĩa gĩkoretwo gĩtũmĩte mũrimũ ũyũ ũkorwo ũrĩ thĩ hanini gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ andũ gũkorwo makĩrutĩra gũthimwo hamwe na gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ndawa cia kũnyihanyihia marũrũ maguo. Ndeto ĩrĩa ĩhũrĩtwo kĩara nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Nelson Mbeu. About 75% of our patients wanakujanga wanachukua hiyo medical services. Pia tunakuanga na community based healthcare workers wenye wanaenda kwa uko mashinani na wanaongelesha watu home to home, watu hata wakikosa clinic tunawafuatilia. Kwa hivyo hii HIV ukimwi tumeichukulia very seriously na tunaenda kuiangamiza polepole. Mbeleni about 2 years ago ilikuwa zaidi ya 1,300, lakini kwa huu mwaka tuko na kesi 289. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kesi zetu zinaendelea zikipunguka. Kwa hivyo zile mikakati ambazo tunaweka kwa hii prevention inasaidia. Duke Mwai na Mary Wageci nĩ amwe a arwaru arĩa makoretwo maikarĩte na mũrimũ ũyũ magĩtarĩria kaihũri ka mĩtandĩũko ya gũthutũkanio nĩ andũ ao na arata karĩa makoretwo makĩnyuĩra, makĩoya mweke ũcio kũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema kwĩingĩrania na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ o ũguo kiũndutho. Kũrĩva na mũrimũ wa HIV ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ gũkoretwo na kĩndũ twĩtaga stigma, yani gũthutũkanio nĩ andũ arĩa angĩ. Andũ matenda gũkuhĩrĩria, andũ matenda gũassociate nawe, nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩgeria kũrũa naguo mũno, na ta mũndũ nĩ ũkaigua ũhinyĩrĩrĩkĩte na nginya ũkona your friends arĩa angĩ magĩ commit suicide na nginya ona as a person ũgathiĩ to depression. Wanjoire na njĩra ya ũhũthũ tondũ nginya ona matiendaga nginya ndeto ciakwa, nĩ mambire ta kũndigania ũguo, kũnitenga, yani ona kona nginya ona matirenda atĩa kana atĩa, ũrona njikaraga ndĩika. Mwangi wa Mũtĩ ũrĩa nĩwe mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ya Nyeri nake nĩeranĩire itemi rĩa thirikari harĩ kũnyitĩrĩra arwaru a mũrimũ ũyũ na kũrĩa oho atomithĩtie arĩa makoretwo makĩamũka arĩa manyitĩkana naguo. Kunywa zile dawa za antiretroviral
na kama nakada pia tunapeana ushauri bila malipo. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi niruo WHO ni ati gukinyeria na riu andu milioni 33 nio moragitwo ni murimu uyu thiini wa thi guku milioni 38 makinyitwo ni virus cia murimu uyu. World Day. Naitwa World AIDS Day. Ngihuhira murori wa Mugikuyu kuma kaunti ya Rware nie njitagwo Muigai wa Gathungo.